Mwihoko wa ikaria gatwanyaga kwigira na barabara njega mangitira utwikite kigiriko makiorotereria njara mwene kandarathi uria waheirwo wira wa guthondeka barabara ya Muguga guthie Komo. Aikaria ya muigite mwene kandarathi ndanaruta wira na kihinyo amu ndathondekire mitaro ya gute mai uria kwagiriire na uguo gucungiriria mai kwaraha barabara muno makiria riria kwaura. Kiria kiambiriria wira uyu tene muno gutaurite mbura na marutire wira uyu kahora ko arutaga kapati kanini akamba akarikia ri nitungionire na wira araruta no riu kiria kienja mitaro agithukagiria andu wira wao nginya ari othe mari na tuthoko bara-ini tukiomorwo tuothe na agicoka agitiga mitaro yo makiuga ni kwaura mbura magithie. Ni matetete ni gukorwo riu kibarua kiria makoretwo nakio ica ikuhi ni gia gutoboka mai-ini maya kuona maratonya nyumba-ini na duka-ini cia wira. Next week ni cukuru ciana igucoka atia gaiko ithu turastinduria ciarire ciana itingithikira gutoma mai maikuruka magathi guthondeka ndemu na kwina kinya nguo twina thina muingi piu guku na tutie twathurire aira ni mathukite tutire na customer tondu mundu ni aretigira guka mai-ini maya ni aretigira guka mai-ini ni aguka wira-ini waku ni ngoragwa na mbuciri haria na ni agite wira piu na ngaigua ta ngumihinga tondu i mai-ini gatagati. Kiria kimekirite hau makiria ni giko giica ikuhi kuria mutumia umwe atobokire maria-ini macio haria waya ya thitima yagwite iri na mwaki no kwa munyaka mwega ndakuire. Riu ni moritie thirikari ya kaunti iyo kuhe mundu ungi kandarathi ya guthondeka barabara iyo uria kwagiriire makiuga makurirwo maitho ni ugwati. Ni kababara ikare no mai matikurorio migunda-ini yene uguo ni turirite na ni tukaite thirikari ituigue na twitike nginya Uhuru Muigai wa Kenyatta igue kiriro giki gia gatwanyaga tutikoragwo ni ngaragu na turagwo ni mai. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Baithira wa Kihara.